Waki wa ndemu ya Karĩmĩnũtu ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ moritũ kĩondo rita kuma gũcirithĩrio kwa marĩhi ma indo cia ene mĩgũnda, mateta megiĩ marĩhi ma igoto, na rĩu mũingĩ ũkiuga atĩ ũgwati mũnene ũmakũrĩire maitho makĩria wĩgiĩ ũgima wao wa mĩĩrĩ kũrũmĩrĩra ũhũthĩri wa nduthũki kwambũra mahiga thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Nĩ cirehete mathĩna maingĩ tondũ nĩ iramomora gwetũra nyũmba, ng'ombe ĩ nditũ ũkaigua nĩ yahuna, cioro kũmomoka, ũkaigua andũ othe nĩ marakaya. Nyũmba yakwa nĩ yatũkangĩte mũno, ĩgatũka thĩiniĩ na nja, na ngũkũ ciakwa nĩ ikuĩte rĩu irathiĩ gũkinya 200, koguo nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno. Matũũra-inĩ ma Gĩtuamba, Bucana, Kanyoni na Gathanjĩ nĩmo mahutĩtio nĩ waki ũyũ na njĩra nene na nyũmba gũkũ nĩ cianjĩtie kũgĩa na mĩatũka thingo-inĩ iria kũringana na mũingĩ mwena ũyũ iraumana na gũthingithio nĩ ũritũ wa nduthũki iria cirahũthĩka iria cirerĩkana ikoretwo ikĩhũthĩka maita merĩ harĩ mũthenya na irekagĩrĩria mĩgambo mĩritũ ta ya mũtuthũko wa bomu na gũtiga mũinaino ta wa gĩthingithia. Ũkĩhahũka tondũ ũrĩa ũiguire yahũrwo rũcinĩ wahahũka rĩu ũkaigua na mũthenya wathiĩ toro rĩ nĩ tũraigua kĩũndũ kĩu kĩũndũ kĩu ũkaigua ta kĩragũkora ũraikara na hahũ mũno tondũ nĩ wona nyũmba ĩna mĩatũka no ũkũigua wĩna thĩna. Ng'ombe yakwa yagũthirwo ndagũrĩte ndĩrakamaga iria rita 15 nĩ yagũire na niĩ no hathara ndĩratara tondũ ndirĩ kĩndũ nyonaga gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Niĩ ndĩrenda mandĩhe hathara yakwa yothe tondũ niĩ ndihotaga gũthiĩ buti ndĩ mũndũ ũyũ ndihotaga nĩ ng'ombe ĩyo ĩrandeithagia na nĩyo ĩrahegĩra ciana mũtu. Mũingĩ ũyũ ugĩte atĩ mbere ya waki wa ndemu ĩno ya mũigana wa ciringi birioni 24 wambĩrĩirie, matiaheirwo motaro ma gũthama kũu nĩ ene kandarathi na rĩu nĩ maramakĩra ũgima wao wa mĩĩrĩ, mahiũ mao na nyũmba ciao, rĩu makĩũria thirikari kũmarĩha hathara ĩrĩa mangĩtũngana nayo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.